Ngosho ni mukenete gukorwo kanitha-ini. Yes, ni tukenete ni gukorwo twiho mwathani agatukinyaniria kahinda kangi kana tugukorwo na githomo gitu gia keri. Rekei tuhoe. Baba mwega na mutugi ritwa-ini ria mwathani witu Jesu Kristo ni tuguka mbere yaku o ringi tugucokeria ngatho na tugikena ni undu waguo tuhete kanya gaka gakugomana nyumba ino itanitio na ritwa riaku. Ithe witu ti theru kiu ni kirathimo na tugakwira ithe witu ni ngatho. Tugakuhoya uthi na mbere na gukorwo hamwe na ithui o nginya ria turituika kurikia service ino na ngumo na goci no ituika cia gucokerera. Tukoya maundu macio tugwitikitie ritwa-ini ria mwathani Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ni tukuina rwimbo namba 50 ruria rugaga nie ndi munyotu muno. Skrini ino ya mbere no ikorwo na thina but ni tukuhoka tukuthira ici ci mwena na uria hihi angikorwo na rwimbo ru physical ona ruo no ruhuthike. Ndi munyotu muno yote kunywa maĩ. We sing it like that. Moyo
gutira maitho onawe wi hau ri ubare mwena wa gathigathini na wa guthini ona kuria riua rirathagira na kuria rithuagira amuri bururi ucio wothe ukuona niwe nguhe utuike waku na wa mbeu yaku tene na tene. Nitukuya na praise team. Amen. Praise God. Mwathani agoshwo. Toko mwinira Ngai na tumwabarare tondu he deserves our praises and worship. Tore makofi. Kai Jason ni mwega atwende tao nyaimira igoro wageuka unyadishiro nyado na nyadenire akiora gotodo waniye Kano
Twagucokeria ngatho mathaa maya turakwambararia na tugagutia muno Mwathani. Gutire Ngai ungi uhana tawe, gutire kindu gikuguoyohagia ugiuka gutwika maundu mega. Rucini rwega ni turakwambararia na tugakugoca muno Mwathani. Ni turenyihia maguru-ini maku Ngai, tugikwira we wi munene wi mwagiriru, we Ngai utwendete. Ni turakwambararia na tugakwira ni wega. Rucini ruru Mwathani ni turagwita ringi Baba tondu nogagio ni gwitwo ni ithue. Wa mbere tukihera mehia maitu maria ungikora twinamo, mamwe ni makwaria, magwika, guthie kundu gutabataire guthio Ngai, na kungiona gugukararia Mwathani. Maundu mangi ututumite Mwathani tutimahingitie, no ni turakuria Mwathani utuiguire tha. Itikira guturekera Jehova
nigetha tukiaria nawe Mwathani tutuike andu a gwĩtĩkĩrĩka. Rũcinĩ rwega nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ irathimo iria ũtũhete, nĩ ũtũhete kĩheo kĩa muoyo, nĩ ũtũhete kĩheo kĩa Mwathani Jesu Kristo arĩ we mũkũri witũ, na nĩ tũrakwambararia tũgakwĩra nĩ wega. Baba thengio nĩ mbura ĩrĩa ũtũhete, nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩyo. Baba ũtũhete ĩrĩ ya kĩrathimo Ngai. Mwathani nĩ tũĩ irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha Ngai. Baba nĩ tũrakwĩra nĩ wega. Mbura ĩno Mwathani nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ ĩrathimĩte, na nĩ tuonete kinya kũngĩ Baba andũ nĩ makuĩte na magatwarwo nĩ maĩ na indo ciao Ngai, na angĩ nĩ mararigwo kinya kũrĩa magũcoka. No Jehova wĩ mwĩhokeku. Angĩkorwo nĩ ithuĩ tũhĩtĩtie Mwathani tũiguĩre tha, kũrĩ maũndũ twĩkĩte na tũtiabataire gũkorwo tũmekĩte. Baba gĩtũhe ũũgĩ na ũgĩtũhe ũhoro wa kũririkana Ngai, na tũmenye maũndũ marĩa tũhĩtĩtie tũcoke kũmarũnga Ngai. We arĩa magurarĩtio Baba nĩwe ũĩ kũhonia Ngai, na nĩ njũĩ nĩ ũkũmahonia Mwathani. Meke maũndũ mega Mwathani twakũhoya. Baba ona nĩ tũragũcokeria ngatho tondũ no ũtũhete thayũ kinya bũrũri-inĩ, na nĩ ũgũthiĩ na mbere ũgũtũhe Mwathani. Ti iria tũgwĩkĩte wega no nĩ ũndũ wa tha ciaku. Baba ririkana mabũrũri ma thĩ macio mararũa Ngai, ũmahe thayũ tondũ we nowe ũngĩheana thayũ. Arĩa marahũrwo na arĩa marahũrana Mwathani, Baba mahe gwĩtigĩra Ngai. Baba ona bũrũri ũcio ũrahũrwo mũno, kũu no kũrĩa andũ metanĩtio na rĩtwa rĩaku, no kũrĩa andũ makwendete Ngai na nĩ marakũrĩrĩra Baba. O kũrĩa guothe mangĩkorwo Jehova maririkane. Tũhonerie thĩ ĩno Mwathani tondũ nowe ũngĩtũhonia. Baba ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri Ngai twehererie Mwathani. Nĩ tũrahera Mwathani na tũkamenya o ũguo acio marehia noguo na ithuĩ twĩhĩtie. No nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani, ĩtĩkĩra tu gũtũiguĩra tha. Tũhe thayũ Mwathani kũrĩ andũ aitũ marĩ kũu guothe a mabũrũri mangĩ na nĩ mararigwo ũrĩa magwĩka. Baba maiguĩre tha Ngai no magitĩre, na makorwo makĩmenya Mwathani atĩ wĩ Ngai gũkũ Kenya, wĩ Ngai gũkũ Afrika, na nowe Ngai kinya mabũrũri macio mangĩ. Mwathani gĩtũiguĩre tha no tũhe thayũ. Baba nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai, nĩ ũthiĩte na mbere gũtũhe thayũ. Ona maũndũ marĩa tũngĩona ta mataroka wega Mwathani, we nĩwe twĩhokete na tũtiĩhokete mũndũ Ngai. We nĩwe ũgũtũtongoreria bũrũri ũyũ na ũgũtũhe thayũ. Nĩ tũraririkana atongoria aitũ othe kuma president kinya MPs na governors, senators, acio othe Mwathani kinya ũrĩa mũnini biũ. Baba maheage ũũgĩ waku Ngai, na hĩndĩ ciothe Baba ũmatongoragie. Ona ithuĩ tũratongorio Mwathani, ona ithuĩ tũhe wathĩki Ngai, ona tũhe kwaria maũndũ mega na tũnua twitũ twaragie maũndũ mega Ngai marĩa magũkũgocithia Jehova. Baba nĩ tũraririkana kũrĩa guothe ũinamĩrĩirwo mũthenya wa ũmũthĩ thĩ ĩno Ngai, andũ magĩkũgoca Jehova. Baba maririkane no maigue. Kũrĩa angĩ marakũgoca mehithĩte tondũ matiĩtĩkĩrĩtio na kũgweta rĩtwa rĩaku Ngai. Ona kũu maririkane Mwathani twakũhoya. Na gũkũ Baba twĩna wĩyathi wa gũkũhoya Ngai, ĩtĩkĩra gũtũigua Mwathani. Ona arĩa matokaga gũkũgoca Ngai na twĩna wĩyathi, Baba onao maringaringe Mwathani mahotage gũka Mwathani. Mahe hinya tondũ we nowe ũngĩmahe hinya Jehova. Thank you Baba nĩ wiki ĩno ya Christian Education Ngai, kinya haha nĩwe ũtũkinyĩirie Mwathani, nĩ tũrakwambararia tũgagũtĩĩa Baba. Thank you nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ wa Presbyterian Ngai, kuma o General Assembly kinya office ĩrĩa nini gũkũ congregation Ngai. Meke maũndũ mega Mwathani, ũmatongoragie, ũmaheage ũũgĩ Jehova. Ona ithuĩ ashirika Mwathani, Baba tũkũrakũrie kĩroho Ngai, na tũmenyage nĩwe tũtungatagĩra ti mũndũ Ngai. Tũheage hinya twagũthaitha. Rĩu Baba nĩ tũraiga maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai, mũheani wa kiugo Mwathani. Baba reke ũmwarĩrie arĩ we na tũhe kũringana ũrĩa ũrona tũbataire kũheo Mwathani. Baba kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũkire arĩ mũrwaru,
ngoro na meciria Mwathani mũhonie tondũ tũkire gũkũ nĩgetha ũtũhonie Ngai na ũtwĩke maũndũ mega. Thengio nĩ ũndũ wa ũgoci ũrĩa ũhetwo, thengio nĩ ũndũ wa mahoya ũhoetwo Baba, nĩ njũĩ nĩ ũgũtũigua. Gĩkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani kuma rĩu na gũthiĩ na mbere, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Nĩ thengio nĩ hau tũkinyĩte, no tũthiĩte o wega. Rĩu nĩ tũkũgĩa na kahinda ga kũgoca Mwathani na nyĩmbo na ikundi, na gĩkundi kĩa mbere gĩgũkorwo gĩ gĩa Christian Education. Marĩkia nĩ tũgũcoka tũhe nao praise team nao kanya ga kũina. Ũndũ ũcio Christian Education, agĩkorwo hena mũndũ ikaire kũu thĩ na wa Christian Education, ũkaha mbere tũine. Tiaima tawa manyu tondũ nduma nĩ gũka, nduma nene kũndũ guothe matawa nĩ magwatio. Watiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Watiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani e hakuhĩ gũka, matawa nĩ magwatio. Kona ciĩtĩkio nĩcio cia gũtũũria thũ citũ, twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na kanja. Watiaima tawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Praise team.
Bwana asifiwe. Tutaimba wimbo yenye tutaimba in Kiswahili, and we hope that it will be a blessing to you. Nasikujui, siogopi.
Thengio. Rĩu kanya gaka nĩ tũkũhe kwaya nĩgetha matũhingĩre gĩbindi kĩu gĩa kũina. Wimwega
nĩ tondũ wa ikundi icio ciothe ciatuĩka cia kũina, nĩ tũkwenda kũcokia moko maitũ tũmahũrĩre hĩ. Thengiũ mũno nĩ mwatũrathima na Ngai arotuĩka wa kũmwĩka wega. Rĩu nĩ twakinya kahinda kangĩ ga kũhoera ciana, nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgwĩta Elder Jane nĩgetha atuĩke wa kũmahoera. Toto, kai mathiĩ kũ? Bwana Yesu asifiwe. Nĩ makĩhe chance kega ga kũruta wĩra wakwa. Ndĩ mwega, nĩ honokete ona ihinda rĩrĩ, na rĩtwa nĩ Njai wa Njoroge, na ngakenera Mwathani tondũ wa kũhonokia ona kũndũria wega-inĩ wake. Nĩ andũrĩtie na ngakena na ngaigua kwenda kũmũtũrĩra mahinda-inĩ mothe. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho tondũ nĩ ngũmũrora ngona no tũrongerereka. Nĩ tiguo? Ĩni twarĩria itĩ ici andũ a Gĩkũyũ moke. Nĩ tiguo ĩ? Twanjĩrĩirie na andũ atatũ, ana, rĩu twĩna makĩria ya 20. Nĩ tiguo ĩ? Magũthiĩ mokĩte kanitha wa Gĩkũyũ wĩke atĩa? Watoto kujeni. God is good and all the time. Mulikuwa mmeenda wapi? God is good and all the time. Mwathani nĩ mwega. Mwathani nĩ mwega. Mahinda? Oh my God. Okay. Kujeni. Aya. Display the children creed. Tuseme creed ya watoto. Oh, tuangalie na huku. Hakuna, tuangalie na huku. Mbele. I believe in God the Father, who loves me and hates sins, and his Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe in God the Father who loves me. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. Pigia makofi. The other one, Apostles' Creed or Witikio. I believe. Ama Witikio. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe na ngetĩkia Jesũ mũrũ wake wa mũmwe Mwathani. Okay, go.
with them. How we pray that you may bless them, Lord. How we pray that you may help them to do well in school. How we pray, Father God, that you may walk with them as they go out and as they come in. Father, it's our prayer, Father, they grow knowing you and even knowing your word. And even as they grow up, they'll never depart from it, Lord Jesus. We cover them with the blood of Jesus Christ as they go to their classes, Lord. It's our prayer you help them to be good listener. They listen to your word, Lord Jesus Christ. Help them to obey their teachers so that they get what they'll get from the teachers. We thank you for the teachers, for this good work, Father God, the noble work for training these children, to mold them to know you, Father God, and even to know your word, Lord. How we pray that you may bless them together with their family, Lord Jesus Christ. We thank you even for the Church of Membre, PCM Membre Parish, for providing a chance for these children, Father God. We thank you and we worship you. We remember the parents, for they have chosen a good thing to bring their children to the body of Christ, that they may grow knowing you, Lord Jesus. It's our prayer, Father God, where these children come from. Let there be your name be mentioned now and then, Lord Jesus Christ. Let them grow from their home, Lord Jesus, to the church, Lord Jesus. It's our prayer of faith. We pray, believing and trusting. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we say, God bless you. Tuende kwa class. Yeah, thank you so much for that session. Nwe gani kahinda kau na nitwakinya o kahinda kangĩ karĩa nako tũkũigua tũkĩanĩrwo maũndũ marĩa twĩ namwe o hamwe na kũnyitwo ũgeni. Praise God. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa mwagĩrĩire. Twĩna mũgeni thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Twĩna ageni. Angĩkorwo tũtirĩ, he mwanake ndĩrona akĩoya guoko harĩa. Rũgama. Twĩna mũgeni, kwaya. Bwana asifiwe. Ni mwanake wa mwarĩ wa maitũ, iwe kuonaga tarĩ o gwakwa. Bwana asifiwe. Iwe ndarona ta akĩrĩ mũgeni na no wega. Bwana asifiwe. Etagwo Peter Wanjihia. Nĩokire kũnjerera, akorwo itarĩ kuo, oka kũnjetha kũrĩa njagĩrĩire. Kei tũtũre gũkũ kwa Ngai. Bwana asifiwe. Twina apology ya Elder John, ndarĩ kuo, nĩ athiĩte wĩra kũndũ kũngĩ nja. Mahinda maya tũratongorerio nĩ Christian Education, na no maratũria tũmateithĩrĩrie thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa marĩ namo. Ũndũ ũcio ũngĩ, mũthenya wa Kiumia tũgatongorio nĩ district ya Gariri, na nĩ ngwenda kũria members ya Gariri, twarĩkia gĩthomo nĩ wega tũcemanie hau nja. Nĩ tũgũcemanĩtie na Gĩthũngũ nĩgetha twaranĩrie 1 2 3, na kwĩna gĩthomo kĩrĩa kĩa PP1 andũ no marorio merutĩre nĩgetha gĩa kũruta ciana ũhoro wa Ngai, nĩgetha makũre maũmenyete na makũre mawendete. Haha tũrĩ na kandi tũhetwo ya ngatho nĩ wa Edu Winfred Nyawĩra, nĩ tondũ ũrĩa tũkoretwo
anyitĩrĩirwo nĩ kanitha nĩ ũndũ wa rĩrĩa ararucĩte brother yake. Ngai witũ amwĩke wega ona nĩ ũndũ wa kũririkana gũcokia makinya na thutha, na haha harĩ na bahasha ĩho aheanĩte nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho. Ũndũ ũcio rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Mahonirio 10 no nĩ ũmwe wekire atĩa? Nĩ ũmwe wacokirie ngatho. Tũtirĩ na maũndũ mangĩ no macio, no nĩ ngwĩta Christian Education Chair nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ. Mwathani agocwo rĩngĩ aũtaigua maigua nĩ ndetwo Christian Chair Person hamarĩtwa njĩtagwo Mary Njoki na nĩ ndenja Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Wiki ĩno yothe nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩtwarithia tũgĩtungata Ngai twĩta Christian Education kuma rĩrĩa ya launchirwo on Sunday nĩ our retired Reverend Ruben Gitau, na nĩ tũkoretwo tũkĩgocithia Ngai na maũndũ mwanya mwanya nginya rĩrĩa twagĩkinya ũmũthĩ climax ya wĩra ũyũ wake. Gĩkundi gĩa PCA gĩa Christian Education thĩinĩ wa kanitha wa PCA gĩkoragwo gĩkundi kĩa bata mũno, na nĩkĩo kĩnyitanagĩra na makundi na ikundi ici ingĩ cia kanitha nĩ ũndũ wa gũtwarithia na mbere wĩra wa Ngai na gũteithia andũ mĩtũrĩre-inĩ yao, maũndũ marĩa marahĩtũkĩra maritũ, kũmwĩkĩra kũmatwarĩra ciĩko cia tha, kwĩ amwe matahotaga gũka kanitha probably nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ, angĩ nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte, na gĩkundi gĩa Christian Education nĩkĩo gĩkinyagĩra andũ acio hamwe na ikundi iria ingĩ cia kanitha nĩgetha tũgathiĩ gũtwara kiugo kĩa Ngai na kũnyitĩrĩra andũ acio othe na mahoya nĩgetha ithuothe tũkorwo tũkĩgarũrũka tũtũre thĩinĩ wa Ngai na tũtwarithagia kiugo kĩa Ngai na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũ-introduce andũ arĩa tũrutaga wĩra nao. Niĩ ngoragwo ndĩ chairperson wa gĩkundi kĩu. Vice chair gũkũ nĩ Dr. Ruth Irumbi na mũcemanio-inĩ wa school board, acio angĩ nĩ marũgamĩte. Twĩna Sospita Mũirũrĩ nĩwe akoragwo wa treasurer, twĩna Jane Kimani nĩwe akoragwo wa secretary, na Nancy Jaramba nĩwe akoragwo vice secretary, na twĩharĩa twĩna Terry Gacuki nĩ mũmemba, na nĩ tũngĩũria na gĩtĩo mũno ona ikundi icio ingĩ I mean district icio ingĩ citarĩ represented haha, ningĩmũria na gĩtĩo arĩa mathurirwo district-inĩ moke tũthiĩ na mbere kũruta wĩra wa Ngai nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩnenehe na ithuĩ tũthiĩ na mbere kũrathimwo nĩ ũndũ wa gũkinyĩria andũ a Ngai kiugo gĩake. Thengiũ mũno, na rĩu ihinda rĩrĩ ngwenda gwĩta secretary nĩgetha athome maũndũ marĩa mothe tũrarĩ namo thĩinĩ wa kiumia kĩu kĩarĩka kũhetũka. Asanti Mary. Mwathani agocwo. Mũrĩega mũthenya wa ũmũthĩ. Hamarĩtwa nĩ Jane Kimani na gwatha cia Ngai nĩ ni secretary wa Christian Education. Ndikuga maũndũ maingĩ tondũ Chiarede nĩ atũtarĩria. Christian Education yanjagĩrĩria from second ĩkarĩkĩrĩrwo ũmũthĩ mweri 8, no nĩ koretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩka maũndũ ona no ĩgũthiĩ na mbere. Christian Education nĩ rũhonge rũmwe rwa kanitha na nĩ rwa kũbundithia maũndũ ma kanitha. Yanjagia kuma rĩrĩa mwana aciarwo kinya hĩndĩ yake ya mũico. Gĩthomo gĩkĩ gĩa Christian kiumanĩte na buku ya Mathayo 28
haria Jesu aheanire the Great Commission, akĩra arutwo ake arĩa 11 mathiĩ thĩ yothe magĩthomithagia andũ, makĩmatuaga arũmĩrĩri ake, makĩmabatithagia na makĩmonagia maũndũ marĩa mabataire gwĩka. Ithuothe twĩ haha tũbataire gũkorwo tũrĩ a Christian education, tondũ maũndũ mamwe twĩkaga nĩ marĩa makoragwo in Christian education. Rĩrĩa waruta mwana ũhoro wa kũhoya, wa gwathĩka, wa gũthoma Bible, ĩyo nĩ part ya Christian education. Turarĩ na muongozo mwaka ũyũ ũraugaga looking beyond horizons, ũikie maitho maku na kũrĩa. Ibrahimu erirwo nĩ Ngai ũrore irathĩro, ithũĩro, rũgũrũ na ithũĩro, kũu guothe wone kũrĩa maitho maku magũkinya. Nĩguo Ibrahimu erirwo nĩ Ngai, Ngai nĩ akũmũrathima na nĩ akwĩgwatĩra kũndũ kũu. Rĩu kwoguo ta Christian education nĩ tũratongorio nĩyo, na ĩrauma ibuku rĩa kĩambĩrĩria 13 kuma 8 kinya 18, na ibuku rĩa Efeso 3 kũrutia mũhari wa 14 kinya wa 21. Na njĩra nguhĩ, Christian education ĩyo nĩ ya gũtua andũ arũmĩrĩri a Jesu, kũmonia maũndũ ũrĩa mabataire gwĩka na kũmera mathĩkĩre ũhoro wa Jesu. Rĩmwe nĩ tũiguĩte andũ makiuga ũhoro wa andũ ũrĩa matareka maũndũ magĩrĩire, aya marauga nĩ a Kristiano no marĩ na maũndũ mangĩ mareka, nĩ kũmaanisha mationete mathomo maya. Na we ũrĩ hau no wĩrutĩre, ũke nĩgetha tũnyitanĩre, no wĩke kĩndũ gĩtagwo mentoring, gũtara. Rũhonge rũrũ rũthiaga kũndũ guothe, ikundi-inĩ ciothe cia kanitha, youth, women's guild. Ũrĩ na ũndũ ũngĩhota gũteithia andũ naguo, kũmatara maũndũ mothe, kana nĩ kwanyu wĩra-inĩ, kana nĩ thoko-inĩ, kana nĩ kũrĩ andũ a transport na bodaboda, kũrĩ ũndũ ũngĩmera, ũrĩ part ya Christian education na ũigue wĩ free. Tũrute wĩra ũyũ wa Ngai. Kuma Sunday nĩrĩo Christian education team yahoeirwo nĩ our retired Reverend Ruben. Program ĩrĩa tũkoretwo nayo ithuĩ nĩ twamĩgarũrire kidogo, nĩgetha ithuothe tũiganĩre na tũhote gũkorwo tũgĩcemania, tondũ gũkoretwo na maũndũ maingĩ na nĩ tũrendaga andũ othe makorwo ho. Jumatatũ twaũhũthĩrire ta mũthenya wa mahoya na gũthoma Bible. Wa kerĩ tukiuga tũcemanie district-inĩ, Christian education ĩgĩtongoria mahoya na tũkĩarĩria andũ kũu. Wa gatatũ tukiuga twĩke ciĩko cia tha, na nĩ twacereire mũndũ ũmwe witũ wa district ya Canaan, na tukimomĩrĩria, tukihoya nao, na Ngai nĩ amateithĩtie. Wa kana wa gatatũ twarĩ gũkũ kanitha-inĩ mũcemanio na mĩbango. Wa kana nĩrĩo twathire gĩko gĩa tha. Wa gatano nĩ Friday, hamwe na kanitha witũ wa kũrĩa Gĩtothua Tumaini, nĩ tuokire PCA Meble Church, tukihoya nao na tukima encourage. Hwaĩ-inĩ nĩ twanyitanire na Women's Guild all their parish, tũgĩũka gũkũ to celebrate the World Women Prayer Day, tũgĩthoma na tũkĩhoya, tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ Reverend Githiora. On Saturday turarĩ gũkũ the Christian education team, tũgĩthomithio na tũkĩhoya hamwe. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrĩ kuo, nĩ tũthomire first service na rĩu twĩ second service, na nĩ tũroria kwa gĩtĩo
no mũtũteithĩrĩrie mũtũ join nĩgetha tũrute wĩra ũyũ tondũ nĩ wĩra mũingĩ, no nĩ njũĩ no na inyuĩ nĩ mũgũka na nĩ tũrabatara kinya mbeca, tũkamũria na gĩtĩo mũtũteithĩrĩrie. Timu ĩno ya Christian Education kũrĩ maũndũ maratanya gwĩka. Nĩ tũrabanga gũthiĩ school missions, tũthiĩ tũgatware ũhoro wa Ngai. Nĩ tũrabanga tuona mbeca tũteithĩrĩrie ciana iria imwe itehotete na nĩ marenda gũthoma, tũmateithie na school fees kana shopping. Na ningĩ no twende gũcerera macukuru marĩa neighboring, tũkĩmateithagia na maũndũ marĩa rĩngĩ mangĩbatara ta sanitary towels for the girls. Nĩ tũrabatara gũthiĩ macukuru gũthomithia ciana tondũ kũringana na ibuku rĩa Proverbs 22 yugaga fundithia mwana ũrĩa abataire gũthiĩ ona akũra ndakariganĩrwo. Reke twanjĩrĩrie nacio kinya nini, twĩrutĩre na inyuĩ no mũtũteithĩrĩrie, ona mũke tũnyitanĩre na inyuĩ, ona kinya ũhoro wa rĩngĩ kĩmũhuko, na Ngai nĩ akũmũrathima. Thengiũ mũno nĩ gũthikĩrĩria na tũthiĩ na mbere wega. Nĩ thengiũ mũno our secretary na also chairman witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe maũndũ macio megiĩ Christian Education, na ngĩhoka ta kanitha nĩ twatuĩka a kũmenya ũrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩkaga na mahinda makinya no mũrĩtuĩka a kũrũgama hamwe na ithuĩ. Rĩu nĩ mahinda mangĩ mega ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Indo icio nĩ tũgũthomerwo mathoma merĩ marũmanĩrĩire. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 13, tũkwanjĩrĩria mũhari wa 8 nginya wa 18, na tũgũthomerwo nĩ Mary Njoki. Narĩo ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 3, tũgũthomerwo kuma mũhari wa 14 nginya mũhari wa 21, na tũgũthomerwo nĩ Nancy Njaramba. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 13 kamuhari ga 8 nginya 18, na nĩ kũthoma. Nake Abrahamu akĩĩra Loti atĩrĩ, ta nĩ hatige kũgĩa na njũgitano itũ nawe, ona kana ya arĩithi akwa na aku, amu tũrĩ amwe. Gĩthiĩ bũrũri ũyũ wothe, githĩ bũrũri ũyũ wothe ndũkwĩonera. Ta gĩtĩkĩre tweheranĩre, wenda gũthiĩ mwena wa ũmotho, niĩ ngũthiĩ wa ũrĩo, kana wenda gũthiĩ wa ũrĩo, na niĩ thiĩ wa ũmotho. Nake Loti agĩtira maitho, akĩambara, akĩona kĩaragana gĩothe kĩa Jorodani atĩ kĩna maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova, ona ta bũrũri wa Misiri. Nake Loti agĩtira maitho, akĩambarara, akĩona kũrĩ kĩaragana gĩothe kĩa Jordan atĩ kĩna maĩ maingĩ ituri ciothe, gĩkahana o ta mũgũnda wa Jehova, ona bũrũri wa Misiri. Mũndũ agĩthiĩ Zorai, na hĩndĩ ĩyo Jehova ndonohĩte Sodom na Gomora. Tondũ wa ũguo, Lot agĩthurĩra kĩaragana kĩu gĩothe kĩa Jordan, nake Lot akĩgwata rũgendo akĩerekera
mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra makĩeheranĩra. We Abrahamu agĩtũũrĩra o kũu bũrũri ũcio wa Kaanani, nake Loti agĩtũũra matũũra-inĩ marĩa marĩ kĩaragana-inĩ kĩu. Agĩthamia hema yake akĩmĩkinyia Sodomu, na rĩrĩ andũ a kũu Sodomu marĩ ooru na magakirĩrĩria mũno kwaganĩra Jehova. Ningĩ Abrahamu na Loti marĩkia kweheranĩra, Jehova akĩarĩria Abrahamu atĩrĩ, ta tiira maitho o nawe wĩ hau ũrĩ, ũbare mwena wa gathigathini na wa gũthini, ona kũrĩa riũa rĩrathagĩra na kũrĩa rĩthũagĩra. Amu-rĩ, bũrũri ũcio wothe ũkuona nĩwe ngũhe ũtuĩke waku na wa mbeũ yaku tene na tene. Na rĩrĩ, mbeũ yaku nĩngamĩtũma ĩingĩhe o ta rũkũngũ rwa thĩ, na nĩgũgatuĩka o ta rũkũngũ rwa thĩ, na o nayo mbeũ yaku nĩgagĩtirika. Ta ũkĩra ũtuĩkania bũrũri ũyũ ũraihu waguo ona wariĩ waguo, amu nĩwe ngũhe. Nake Abrahamu akĩambũra hema yake agĩthiĩ gũtũũra hakuhĩ na mĩtĩ ĩrĩa ĩtagwo mĩgandi na ya Mamure ĩrĩa ĩrĩ Hebironi, agĩcoka agĩakĩra Jehova kĩgongona ho. Ngai arathime ithama rĩake. Mwathani agocwo. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkuumĩrĩona kuma Efeso 3 kwambĩrĩria mũhari wa 14 nginya mũhari wa 21. Njĩtagwo Nancy wa Njaramba. Ke tũthome hamwe. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndurĩrie ithe witũ ndu, owe ũrĩa ũhoro wothe wa gwĩtwo baba wĩtanĩtio nake kũrĩa igũrũ ona gũkũ thĩ-rĩ. Ngamũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa na thĩinĩ agĩe na ũhoti nĩ ũndũ wa kũheo roho wake. Ningĩ atĩ Kristo atũũrage ngoro-inĩ cianyu nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩgetha mũhandwo mũgĩe na mĩri thĩinĩ wa wendani na mũgakwo gĩtina-inĩ kĩaguo. Na tondũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe amũre, mũhotithio kwĩgwatĩra wega wendani wa Kristo ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ na ũrĩa ũrikĩte na thĩ, na mũmenye wega o wendani ũcio ũkĩrĩte kũmenya guothe, nĩgetha mũiyũrwo
ũiyũru wothe wa Ngai. Na rĩrĩ, we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakirĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ-rĩ, o we ũcio arogocwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiaro-inĩ ciothe tene na tene. Amen. Nĩ thengiũ mũno nĩ athomi aitũ nĩ gũtũthomera wega. Mwathani aromũrathima na nĩgetha tũtuĩke gũkaribisha mũhunjia witũ, nĩ tũkũina rwĩmbo namba 41 iria njerũ na iria ngũrũ namba 32, Mwathani nĩ njiguaga. Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathima, ndakũhoya ũrathi na kĩrathimo gĩaku. Onanie Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tuoka mbere yaku ihinda rĩngĩ mũthamaki, tũkĩenda kũigua ũkĩaria na ngoro citũ. Ngai mũthamaki mwega, nĩ tũraneana meciria maitũ na ngoro citũ na kũrĩ we, waranĩrie na ithuĩ Ngai, tũigue mũgambo waku Ngai. Ngĩrũgama kwaria na ciana ciaku Ngai, reke matige kuona niĩ ĩndĩ makuone ũkĩhũthĩra Jehova ta kĩndũ gĩaku Ngai mũthenya wa ũmũthĩ kĩamũrĩtwo Ngai mũnene. Tũkwĩrekereria harĩ we Mwathani, tũkĩhoya tũrathime twĩ hamwe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ tũgũkenerera Ngai nĩ ũndũ wa mahinda maya. Ndĩgwete rĩĩtwa nĩ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Elizabeth Muthoni wa Ngure. Rũcinĩ rwega nĩ honokete na ngenda Mwathani ũyũ wanjiguĩrĩire tha, akĩhe kĩheo kĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũhonokio wa tene na tene. Na ndigwĩte gũthangania,
no ndiramweterera na ngahoya hĩndĩ ciothe thiae kũringana na kwenda gwake, nĩ tondũ ndatwarana nake nĩ agũtuĩka wa kũhe hinya na nĩ ngatuĩka mũtoria. Nĩ ũndũ wa wega wa Ngai nĩ ndĩrerirwo heane kiugo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Ti niĩ ngũheanaga rũcinĩ, nĩ tuma na mũhunjia ũngĩ, no Ngai nĩwe ũramũrĩte ihinda rĩrĩ tũigue ũrĩa kwenda agũtwĩra na rũthiomi rũrũ rwitũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akwaranĩria na ithuĩ. Nĩ twathomerwo mathoma macio merĩ nĩ arĩa matũthomera wega hau kuma kĩambĩrĩria 13 kwanja 8 nginya 18 na Ephesians 3 kwanja 14 nginya 21. Icio nĩcio ciugo iria iratũtongoria twĩta Christian education kiumia gĩkĩ na mwaka ũyũ wothe. Bwana asifiwe. Na kĩratũhimiza hau tũthomeirwo harĩa tũgũthomagĩrwo ciugo cia gũtũtongoria, tũkĩona Ibrahimu akĩrwo arore mwena na mwena, atĩ gathigathini na kusini, na arore kũrĩa riũa rĩkaga atĩa rĩthũagĩra na kũrĩa rĩkaga atĩa rĩthũagĩra. Na tũkona atĩ nĩ ihinda Abrahamu ararĩrio nĩ Ngai, na tũkona atĩ tũkĩrora ũrĩa Ibrahimu arerwo arore kũndũ na kũndũ rĩ, ithuĩ ta Christian education harĩ maũndũ matatũ tũrenda twĩrute. Na ũndũ wa mbere tũrenda kwĩruta ũhoro wa kũrutithania wĩra hamwe, ũrĩa tũrerwo na Gĩthũngũ tũrerwo collaboration. Ithuĩ twĩ kanitha ta wa Membri rĩ, tũngĩhota atĩa kũrutithania wĩra hamwe. Na tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, kũrĩ ũndũ ũretwo capacity building. Tũngĩhota atĩa gwĩkĩra na hinya, tũngĩhota atĩa kũhĩgithania. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũreciria ũngĩtĩrwo capacity building workshop, ũmenyaga nĩ wathiĩ kũhĩgio, nĩ wathiĩ gwĩkĩrwo hinya nĩgetha harĩa ũraruta wĩra ũkahota kũruta makĩria. Bwana asifiwe. Na ũhoro ũcio ũngĩ warĩkia kũheo ũgĩ ũcio, nĩho competence ĩrokĩra, na ĩyo competence nĩ kuonania atĩ wĩra witũ nĩ tũkũhota kũruta na ũgĩ. Ngĩtaũkwo wega ciugo icio ithatũ, nĩguo ndĩrona maũndũ marĩa tũrendwo twĩrute mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu tũtanaingĩra ũhoro ũyũ wa Ibrahimu na akĩrwo arore, rĩmwe ona kana rĩrĩa twathiaga interviews mawĩra-inĩ maitũ, kana ona rĩrĩa tũrandĩkana, nduoyaga mũndũ ũingĩrĩtio ũguo, nĩwendaga kũmenya mũndũ ũyũ rĩ aumĩte ha. Bwana asifiwe. Na twĩyũrie tũgĩgakinya na Ibrahimu ihinda rĩrĩ, arakinya kũrio nĩ kwĩrwo nĩ Ngai arore rĩ, nĩ ha aumĩte Ibrahimu nĩgetha tũmwerewe. Nĩ tũĩ Ibrahimu twĩragwo nĩwe baba witũ wa kĩroho, na nĩ tũragia ndiĩka hihi nĩ wĩyũragia ta nĩ tondũ niĩ nĩ ndanakorwo ndĩna bata wa kwenda kũmenya Ibrahimu aumĩte kũ, kwao kwarĩ kũ. Na nĩgetha atuĩke nĩ wa kuoywo nĩ Mwathani rĩ, nĩkĩ gĩatũmire Ibrahimu oywo? Nĩ tondũ ona ihinda rĩu rĩ, Ibrahimu nĩ aciaranĩirwo na andũ ao, no nĩwe woirwo. Na rĩu tũtanaingĩra wa Ibrahimu, nĩngwendaga kũmũririkania last year thimũ itũ yaumĩte ibuku-inĩ rĩa Nehemia 8 na Colossians 2, na last year twerutaga ũhoro wa kũririkana na gũcokerera na kuga na gũkĩria kana gwĩkĩra mwaki. Nĩmo maũndũ marĩa twarĩ namo thimũ itũ, atĩ twaragia ũhoro wa remember, retrace, retell, rekindle. Na tukona nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ezra aririkanagia Aisiraeli mathiĩ maikara matũũra marĩa maikaraga, nĩ maririkanagia ũhoro wa Maathani. Na rĩu nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, o ũguo Aisiraeli maririkananagia Maathani rĩ, ona ithuĩ nĩgetha tũkinye handũ atĩ Ngai no atwarĩrie ta ũguo arĩirie Ibrahimu rĩ, ona ithuĩ no nĩ wega tũkaikaraga tũkĩririkanagia maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩte twĩkage, nĩgetha tũgaikara ta Kristiano. Bwana asifiwe. Akristiano mahandĩtwo wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na
tugicoka rĩu rũgano rwa Ibrahimu, nĩ ngwendaga tũrore kũrĩa Ibrahimu umĩte kuma Adamu. Twĩ Christian education, Bwana asifiwe. Na nĩ gũthomithania tũrathomithania o tũkĩiguaga kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngwenda twĩkĩrĩrwo tuone rũgano history ya Adamu, na nĩ maita merĩ. Tuone kuma hĩndĩ ya Adamu rĩ na nginya hĩndĩ ya Nuhu rĩ, nĩ harĩ na generation 10, na nĩcio icio tũrekĩrĩrwo harĩa, nĩ tondũ ũngĩthoma hau Genesis kwanjia 10 ũkĩte ũguo nĩho kũruta mũhĩrĩga, na tondũ nĩ ũreheanĩtwo wĩ mũraihu rĩ, ĩyo nĩyo summary. Atĩ kuma Adamu kwarĩ na Abel na Seth, na gĩtũmi gĩa gũtũma njĩkĩre Abel na Seth ũngĩthoma hau Genesis gwĩcio 10, nĩ ũkuona hĩndĩ ĩrĩa Habili oragirwo nĩ mũrũ wa nyina Kaini. Aciari ake nĩ macokire makĩheo kana ga kahĩĩ getagwo Seth. Bwana asifiwe. Na hĩndĩ monire nĩ marathimirwo na kana ga kahĩĩ rĩ, atĩ maugire nĩ macokerio mwana kĩ wao ũrĩa woragĩtwo. Na rĩu nĩkĩo tũrenda kuga kĩhumo kĩa Ibrahimu kĩaumĩte na Habili ũrĩa wakenetie Ngai hĩndĩ ya marutaga magongona. Bwana asifiwe. Nĩguo tuone ũtonga wa Ibrahimu ũrĩa arĩ naguo kũringana na mũhĩrĩga ũrĩa umĩte. Koguo umĩte na kwanjia mũhĩrĩga wa Habili, na ũrĩa wacokire kuoywo nĩ guka wa guka wao wetagwo Seth. Nake Seth agĩkĩgĩa Enosh, nake Enosh akĩgĩa Kenan, akĩgĩa Mahalalel, Jared, Enoch, Methusela, Lamek, na gũgĩkinya ũhoro wa Nuhu. Na nĩguo gwakinyĩte ihinda kwagĩte na waganu nginya Ngai agĩtuĩka nĩ wa kũnina thĩ. Bwana asifiwe. Maĩ makiuma na thĩ na igũrũ na generation ĩyo ĩkĩninwo. No imagine generations icio, na laini ĩno tuoete ĩmwe nĩ tondũ onake Kanani no agĩire na mũciĩ wake, na aya angĩ onao tũgĩte no magĩire mĩciĩ. Koguo thĩ nĩ aihũrĩte ũrĩa aihũrĩte ta ũmũthĩ, na Ngai agĩcoka akĩnina andũ acio nĩ tondũ nĩ maganĩte. Kuma Nuhu nĩguo tũracoka tũkona ningĩ generation 10. Ũngĩtara rĩu kuma Adamu ciakinya Noa ciarĩ 10, na ũngĩtara rĩu kuma Noa nĩ harĩ Shem, nĩ harĩ Arphaxad, nĩ harĩ Shela, Eber, Peleg, Reu, Serug, Nahur, Tera na Abraham. Nĩ twanyitithania, nĩ tuona ũrĩa tũkĩte nginya tũgakinya Abraham, na tũkona Abraham tũkĩanjia rũgano rwake tũrona harĩa maikaraga bũrũri-inĩ wĩtagwo wa Ur of the Chaldeans, na kũu nĩkuo maikaraga na baba wao Tera, na baba wao arĩ na ciana ingĩ, Nahur na Haran. Na harĩ out of these brothers, ningĩ ũngĩthoma history ĩyo nĩ ũkuona andũ ũrĩa acio maciarĩtwo ũrĩa maikaraga mĩaka mĩingĩ, mĩaka 900, mĩaka 800. Na rĩu tuoka tũgĩkora ithe wa Lot, na nĩkĩo ndĩrenda kũheana rũgano rũrũ, rĩngĩ no tũrigwo nĩkĩ Lot marĩ hamwe na mamawe kana ithe mũkũrũ Abraham, nĩ tondũ baba wao nĩ akuire e mũnini. Bwana asifiwe. Ũyũ Haran atĩ akuire ithe atakuĩte, no ũcio nĩ ũndũ ũtonekanĩte hau kabere, nĩ tondũ the order was mũciari agoka agaikara agatiga kĩ ciana. Na nĩkĩo tũrona haha Haran atigwo, Tera nĩwe guka wao, nĩwe wareraga Lot. Na tũgacoka tũkona atĩ hĩndĩ ĩrĩa ithe wa Ibrahimu endire kuma bũrũri ũrĩa maikaraga athiĩ Kanani. Koguo rũgendo rwa Ibrahimu rwa gũthiĩ Kanani rũtiranjia haha arerwo athiĩ, nĩ tondũ ũngĩthoma nĩ ũgũkora harĩa Ngai ararĩria Ibrahimu ume. Ithe nĩwe woire Ibrahimu na kaguka gake gaka getagwo Lot, na magĩthiĩ makĩoya thabarĩ ya gũthiĩ gũikara Kanani. No mathiĩ matiakinyire, mathire magĩthiĩ magĩikara itũũra rĩtagwo Haran. Na rĩrĩa ndĩrathomaga ciugo ici nĩ ndĩrarigirwo
kana hihi Tera nĩ kuona onire itũũra rĩretwo mwana wake wakuĩte, no mwana wake etagwo Harani, na mathiĩ gũikara itũũra rĩtagwo Harani, matiakinyire Kanani. Na makinya hau rĩ, Tera aikarire mĩaka 250 agĩgoka gũkua. Bwana asifiwe. Koguo rũgendo rwa Ibrahimu rwa gũthiĩ kũrĩa rwanjĩtie na ithe no rũtiakinyanĩire. Na ngagĩciria rĩngĩ niĩ ndĩ ta Elizabeth Ngaĩra no kũ rĩngĩ rũgendo rũrũ rwagire gũkinyanĩra nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo wendi wa Ngai ndwahingĩte. Bwana asifiwe. Nĩgetha Abrahamu agĩtuĩke nĩ agũthiĩ, kana hĩndĩ etagwo Abraham. No tũkona ithe akua nĩguo Ngai arĩirie Abraham, na agĩkĩmwĩra nĩ akũmũhe bũrũri ũcio wĩtagwo Kanani. Na ngũgĩciria Abraham makĩaria na ithe Abraham, no akĩragwo nĩ ithe kũrĩa marenda gwĩka atĩa, gũthiĩ. Koguo Abraham nĩ akĩrĩ na idea, no ndoĩ bũrũri ũcio kũrĩa tondũ gũgĩtuĩkaga warĩ bũrũri wa kũraya. No rĩu Ngai nĩ amwĩra ũtige mũciĩ wa baba wanyu ume ũthiĩ bũrũri wa Kanani. Na nĩ tũkĩonaga ona erĩrwo na Ibrahimu agĩtuĩka very obedient, nĩ athĩkire na agĩtuĩka nĩ wa kuoha thabarĩ na akiumagara. Na gacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Ibrahimu ndaugire nĩ etwe wika, nĩ aririkanire gwĩ kana ka mũrũ wa nyina gekũu. Nĩ angĩakirire rĩngĩ auge gaka rĩ karoragwo nĩ baba, no nĩ oire thabarĩ na mũtumia wake na magĩtuĩka akwanjia gũthiĩ. Na tũkona nĩ mathire na magĩthiĩ magĩikara. Nĩ tũrerwo hau mũtĩ-inĩ wa More harĩa mambire gũikara, na magĩcoka magĩthiĩ, nĩ athire ũguo akĩũrũra, magĩthiĩ Neve, kũndũ gwĩtagwo Negev. Na makinya kũu gũkĩgĩa na ng'aragu, na magĩthiĩ Egypt, na nĩtwĩragwo agĩthire Egypt na agĩthiĩ akĩhana akiuga mwana wa kĩrĩa mũtumia wake Sara ti mũtumia nĩ sister. Nĩ twĩ rũgano rũu ruothe na ndikwenda kũrũingĩra. No rĩrĩa mũthamaki amenyire Ibrahimu nĩ ahenanirie, no gũtuĩka nĩ ahenanirie na ndahenanirie, to hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mahikanagia relatives. Bwana asifiwe. But the current position ya Sara ndarĩ sister yarĩ kĩ, yarĩ mũtumia. No nĩ kuona onete andũ acio nĩ ivo na nĩ onete nĩ makũmũraga. Na rĩu tũkona rĩu hĩndĩ ĩrĩa gwagĩtuĩkire macoke na makĩrwo makue indo iria makuire, nĩho tũroka tũgakora nĩ macoka mwena ũyũ ũngĩ wa Negev, na rĩu indo ciao igĩtuĩka nĩ ciaingĩha. Ngwĩciria nĩ twaheana background njega, na nĩ tuoka nĩ twakinya harĩa tũrakora rĩu indo ciao nĩ cingĩhire na nĩ mahanire ta manjia gũtindĩkana. Bwana asifiwe. Ndiĩ kana rĩmwe nĩ ũrĩ wakora handũ andũ wĩhokeire magĩkararania, ĩyo haro nĩ nenehaga mũno. Na rĩu nĩ tũrona atĩ arĩithi a Lot na arĩithi a Abraham nĩ makinyire handũ gũkararania, nĩ tondũ ona bũrũri ũyũ matiikaraga marĩ o aika, nĩ maikaraga na andũ aya angĩ metagwo the Canaanites, tondũ matiathiaga bũrũri ũtarĩ na andũ, marĩ o kũu, na nĩ kwarĩ na the Perizzites. Na rĩu nĩ gwakinya handũ indo ciao nĩ cianjia kũmathĩnia, na ngona ona rĩmwe Ngai indo nĩ itũgiaga. Bwana asifiwe. Ona mĩciĩ-inĩ itũ indo nĩ itũgiaga, na tũngĩaga collaboration ĩno tũrerwo rĩ, maũndũ no mathũke, maũndũ no mage gũthiĩ ũrĩa marendekana. Na Ngai akĩhe ũũgĩ mũndũ wĩtagwo Ibrahimu, tondũ maita maingĩ ngwĩciria Ibrahimu mũkũrũ rĩ, Ibrahimu angĩerire Lot we nĩwe ũkwambata na kũu rĩ, no Lot no angĩakire atĩa, nĩ angĩathire, tondũ ona culture rĩ gwitũ nĩ tũheaga itĩo acio me mbere witũ. No ũrore wĩnyihia wa Ibrahimu atĩ amwĩrire rĩu ndĩrenda we ngũhe opportunity ya kuga kũrĩa ũrenda gũthiĩ, atĩ woka ũgũthiĩ mwena wa ũrĩo nĩ ngũthiĩ wa ũmotho, woka ũgũthiĩ wa ũmotho na nĩ ngũthiĩ wa ũrĩo. Na Lot na ta maitho ma mũndũ arorire agĩkĩona kũrĩa kwĩna maĩ. Bwana asifiwe. Na Ngai imagine wĩ ta mũrĩithi, tondũ ona ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa kũgĩa ng'aragu nĩ tuonaga ũrĩa andũ marathĩnĩka kwaga maĩ. Oro rĩu juzi news citũ ciraihũrĩte na ũrĩa andũ mĩfugo ĩkuĩte, mahiũ magakua maingĩ nĩ ũndũ wa maĩ. Na Ngai imagine, ndimenyaga Ibrahimu akĩiguire atĩa, no ngetĩkia Ibrahimu nĩ arĩ na a lot of faith, nĩ gũkorwo nĩ harĩ kĩĩranĩro Ngai amũhete. Bwana asifiwe. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa Lot egaĩire
akiuga gũthiĩ kũu kwaraganu kũu kwĩna maĩ maingĩ. Ibrahimu akĩiganĩra na akiuma. No nĩ ngwendaga tuone atĩ harĩ ũndũ ũmwe ndĩra-observaga atĩ Ibrahimu etirwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩrĩa after ithe kũhurũka nĩguo Ngai arĩirie Ibrahimu. Na tũkona rĩu haha tũrerwo atĩ Ibrahimu akĩrwo rora mĩena yothe atĩ kũrĩa guothe ũkuona atĩ kũu nĩ ngũkũhe. Yarĩ after mauma na Lot. Bwana asifiwe. Na rĩmwe nĩguo ndĩraiguaga Roho wa Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ rĩmwe hihi twahota gũkorwo na thiritũ, hihi rĩmwe twahota gũkorwo na associations, hihi twahota gũkorwo na andũ tũnyitanĩte nao na nĩ maragiria kĩoneki gĩaku gĩkinyanĩre. Bwana asifiwe. Nĩ tũrĩ arata aitũ, nĩ tũrĩ andũ aitũ, nĩ tũrĩ andũ tũrutaga wĩra nao, na hihi nginya rĩrĩa ũkahota gũtigana nao nĩho Ngai akanjia gũgũtũmĩra. Bwana asifiwe. Tondũ tũrona after Lot ehera nĩguo tũrona Ngai ningĩ agĩũka o kũhimiza ciĩranĩro ciake na Ibrahimu akĩmwĩra rora. Na rĩmwe nĩ ndĩciragia ta imagine ũrũgamĩte handũ ũkerwo rora nginya maitho maku. Maitho nĩ monaga kũndũ kũnene. Mwathani agocwo. Na ndiũĩ ithuĩ mũthĩ ũyũ nĩkĩ tũrerwo nĩ Ngai tũrore. Ndiũĩ mũgũnda waku nĩkĩ. Ndiũĩ nĩkĩ ũretereire he Mwathani na arakwĩra rora. Bwana asifiwe. Ngeciria mwena ũrĩa athire, na tondũ ũngĩigua kũrĩa maĩ marĩ nĩkuo Lot athire rĩ, ngeciria Ibrahimu akĩrora na maitho rĩ, onaga waraganu mũmũ. Bwana asifiwe. Na ithuĩ rĩmwe kũrĩ maũndũ tũrakorwo tũgĩeterera Ngai na tũkameterera na hinya, no tũrona kĩ ũmũ. Na rĩu twĩyũrania atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hĩndĩ ũraikia maitho rĩngĩ ũkaga kuona nyeki nduru, hĩndĩ ĩrĩa ũraikia maitho ũkaga kuona maĩ maratherera rĩ, hihi mwĩhoko waku wĩha? Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, twĩkĩre mwĩhoko witũ harĩ Ngai, twĩkĩre mwĩhoko witũ harĩ Ngai nĩgetha tũkahotaga kuona maũndũ na ritho rĩa kĩroho. Na tondũ tũngĩaga gũkorwo twĩ muoyo ngoro-inĩ citũ, tũngĩaga gũkorwo twĩ muoyo kũmenya ũrĩa Ngai aratwĩrĩra, nĩ tũkũhetũkwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ tondũ tũrĩonaga maũndũ marĩa tũrona na maitho ma andũ, na ithuĩ tũkoragwo tũnyihĩirwo mũno. Our understanding is very limited as human beings. Na tũngĩthiĩ na ũũgĩ witũ ta andũ, maũndũ maitũ magũkorwo marĩ o haha. Na nĩkĩo Ibrahimu Ngai aramwĩra rora mwena ũcio, tondũ rĩngĩ no ko nĩ amuonete, na rĩngĩ Abraham ta mũndũ nĩ arigĩtwo, ũyũ nĩ eyoera rũĩ, ũyũ nĩ eyoera kũrĩa kũmerete nyeki, no akĩmwĩra rora na kũu guothe nĩ ngũkũhe. Hihi ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩkũ tũracũthĩrĩria, nĩkĩ tũrarora tũkona na kĩroho wega wa Ngai? Nĩ biacara ĩrĩkũ ũreterera Mwathani oke akũrehere maĩ, agũtuthũrĩre ithima kũrĩa gũtarĩ maĩ? Nĩkĩ ũrehokera Mwathani harĩ ciana ciaku? Nĩkĩ ũrehokera Mwathani harĩ mũciĩ waku? Nĩ ha ũroretie maitho maku? Kana ũnyitĩtwo nĩ maũndũ marĩa wĩnamo mũthenya wa ũmũthĩ ndũrahota kuona na hau kabere? Tũkĩrwo tũrore na hau kabere rĩ, tũrendwo tuone ũhoro wa rũciũ, na rũciũ rũu rĩngĩ na mwaka ũcio, tũraihie woni witũ, we extend our vision nĩgetha tũhote gũkinyanĩra wega-inĩ wa Ngai. Tũngĩthoma atĩa kũringana na ũhoro ũyũ wa Ibrahimu mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ twathoma ũhoro wa history na kana background ya Ibrahimu, na tũkona ithuothe rĩ, onayo ũngĩhũra kabica rĩ, onayo nĩ kũrĩ handũ umĩte, nĩ handũ wĩtanĩtio. Na hihi ndiũĩ kwĩ relatives aingĩ mũno a Ibrahimu, tondũ ona ũngĩthoma ũhoro wa Nuhu ũngĩcoka na hau thutha, nĩ harĩ mwana wa Nuhu wonire njaga ya ithe. Mwathani agocwo. Na agĩtuĩka wa kũrumwo. Acio marĩ o relatives, forefathers a Ibrahimu. Na rũruka rũu ruothe kana mũhĩrĩga ũcio wothe ũgĩtuĩka wa kũrumwo. Na rĩrĩa reke ngwĩre andũ mara operate under the curse, matuĩkaga nginya mũrigo kũrĩ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. Matuĩkaga agũthiĩ magĩthogothaga arĩa angĩ.
na koguo tutigecirie maica mao marĩ o mega. Na koguo na Ngai akenda kũruta Ibrahimu kuma kũrĩ andũ ao, harĩ maũndũ marĩa arutaga Ibrahimu kuma harĩo. Na ithuĩ-rĩ, mĩhĩrĩga itũ ndiĩ nĩkĩ kũrĩ, ndiĩ kwanyu mwĩragwo atĩa, ndiĩ kaa kwanyu mwĩragwo anga nĩ kwaririo. Ũguo gũkagĩa iũndũ. Ona kwa Ibrahimu mũciĩ wao nĩ kwagĩte gĩkuũ gĩtonekaga, ndiũĩ kwa itũũra rĩao kwatuĩkaga atĩa. Na nĩ tũĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ manyita mũndũ-rĩ, ithuĩ andũ nĩ twendete mũno kũ-interpret maũndũ ma andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe. We nĩ ũraiguire, we nĩ ũronire, niĩ mũciĩ ũcio njiguaga. Ona rĩu tũtiĩ kwa Ibrahimu kweragwo nĩkĩ mekĩte nĩ ũndũ wa brother yao gũkua. No na rĩngĩ tũtiĩ ũrĩa Abrahamu eragwo nĩ ũndũ wa gũkua Loti, no ko kũrĩ mamwĩraga reke akue kana kau ka mũrũ wa nyina kamũgwatie mũtino. Bwana asifiwe. Na tũgakinya handũ tũkona atĩ ona Ibrahimu hĩndĩ ĩno yothe arerwo mĩaka ĩyo ta imagine maikarĩte na ithe kũu Haran, Ibrahimu ndarĩ nginya na mwana. Na Ibrahimu nĩ erĩirwo nĩ Ngai atĩ nĩ agatuĩka kĩ? Ithe wa rũrĩrĩ rũnene, atĩ na thĩ ciothe nĩ ikarathimwo kũgerera harĩ we. Ndiwe mũthenya wa ũmũthĩ background yaku nĩ ĩrĩkũ? Ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũreterera harĩ Mwathani? Ndiũĩ nĩ mĩhehu ĩrĩkũ ĩngĩ ĩrakũ-distract na kũu nja. No ũmũthĩ ũyũ-rĩ, tũkona Ibrahimu ndarorire kũrĩa umĩte, no aroraga ciĩranĩro cia Ngai. Bwana asifiwe. Na ithuĩ ũmũthĩ-rĩ, nĩ njũĩ kũrĩa ciĩranĩro Ngai atwĩrĩire. Tũtikĩrorie maitho maitũ na kũrĩa Ngai aratwĩra, tũrorie nĩgetha ciĩranĩro ciake ihinge. Hihi rĩngĩ nĩ wonire mĩaka nĩ thire mũno, hihi rĩngĩ nĩ promotion wetereire, hihi ndiũ nĩ wetereire handandũke no hatirĩ harakinyanĩra. Tũkwĩre atĩrĩrĩ, rũciinĩ twĩririkanie atĩrĩrĩ, rũciinĩ rwa ũmũthĩ Ngai witũ ndaceragĩrwo na ndahiũgaga, na okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ũngĩkorwo ũndũ wothe ũrehokera Mwathani ũtarakinyanĩra hĩndĩ ĩyo-rĩ, ta wĩtĩkie he Mwathani. Na Ngai witũ nĩ atũrutĩte atĩrĩrĩ, atĩ agĩgacoka gũkarathima Ibrahimu na Sara na kana nĩ mathiathingĩte. Bwana asifiwe. Nginya Sara igua nĩ akuoha nda agĩka atĩa? Agĩtheka. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro atĩ ona wona tarahingũka njĩra-rĩ, ũkanjia kũrigwo haha noma. Nginya na maũndũ mamwe mahingũkaga tũkanjia kuona ta tũtarona wega, nĩ tondũ rĩngĩ nĩ tũthethũkire. No rũciinĩ rũrũ-rĩ, tũkerwo tũtige gũthethũka, twĩhoke Mwathani. Tũkona challenges Ibrahimu agereire nacio. Nĩ erirwo bũrũri, na ũngĩrĩrwo kĩndũ ndũngĩrĩrwo kĩndũ kĩũru. Bwana asifiwe. Tũĩ Ngai atwĩragĩra maũndũ mega, no gũgĩthiĩ gũkĩgĩa ng'aragu. Na ĩyo nĩ bũrũri ũrĩa erĩirwo, na nĩ kwagĩa ng'aragu. Ndiĩ kana rĩmwe wana desire kũruta wĩra na kambuni fulani, kana rĩngĩ kũgĩa na biacara na a certain association, na ũgeciria hau nĩho maũndũ maku magũka maika. Ũkuga ningĩona wĩra ũcio nĩ ndahorera. Ũgacoka ũgathiĩ ũgakora challenges, ũgathiĩ ũgakora supervisor ũtarakwenda, ũgathiĩ ũgakora andũ matarenda ona ũmenye wĩra. Kana no niĩ ngeragĩra maũndũ ta macio, mwanagerera? Ũgathiĩ ũkarigwo Mwathani, kaĩ gũthire atĩa? Ici nĩcio some of the challenges iria Ibrahimu ageragĩra, na ithuĩ tũrenda gũ-contextualize to our times. Ũgathiĩ ũgakora neighbor ũtarakwendera wega, atĩ o hĩndĩ ciothe oragia nĩ kaũndũ karĩkũ kanini angĩgũthogotha nako. Hihi ũkarigwo atĩrĩrĩ, Mwathani to ngĩũka Mebrĩma niĩ ndoĩ gũkũ nĩkuo Kanani yakwa-rĩ, Mwathani kaĩ ndagĩa na Kanani ĩna Canaanites na no kũnjimba na no kũnyendera ũru. Bwana asifiwe. No tũririkane atĩrĩrĩ, twehoka Ngai nĩ tũrĩthiaga na njĩra iria ciagĩrĩire. Ũndũ ũrĩa ndĩraiguaga ngoro yakwa ĩkĩhimizwo ũhoro wa Ibrahimu hĩndĩ ĩno athire Egypt-rĩ, ndionire toririe Ngai ndore kũ. Mwathani tondũ nĩ ndoka na nĩ kwagĩa ng'aragu-rĩ, Mwathani ũrenda ndore kũ? Na nĩ wega ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakorwo na challenges tũkoragia Ngai. Nĩ tondũ no imagine tiga Ngai athire akĩ-inflict kwa Farao, Ibrahimu nĩ athiĩ na mũtumia wake nĩ oywo, ndiũ angĩekire atĩa. Tũrauga thikũ ici tuga nĩ kũngĩanyitanire. Bwana asifiwe. Tiga Ngai a-intervenire-rĩ, nĩ kũngĩanyitanire kwa Ibrahimu, no Ngai akĩ-intervene. Koguo na ithuĩ reke twĩhoke Ngai challenges-inĩ citũ,
tugathiaga mbere ya Ngai na mahoya, na twiragwo mahoya tuthiaga kwiturura hari baba witũ na nĩ atũiguaga. Ũndũ ũngĩ ngwĩciria twathoma ũmũthĩ atĩ Ngai rĩmwe nĩ akweheranagia na maũndũ. Bwana asifiwe. Agakweherania biũ. Ona ũndũ ũngĩ ũreciragia nĩ mwega na ũkona nĩ kwagĩa nduma na ũkona rĩu no wethire ũndũ ũngĩ. Learn to trust the Lord. Bwana asifiwe. Atĩ ona rĩrĩa gwathũkana ĩtĩkia Ngai. No menya atĩ warora mbere na waikia maitho maku na hau mbere nĩ ũrĩonaga wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Atĩ ona rĩrĩa wona rĩngĩ mũndũ ta yoera kĩndũ kĩega taroti-rĩ, remenya Ngai atĩ nĩwe mũtũthuri wa maĩ kũndũ kũmũ in desert na no agũgũtuthurĩra. Reke tumenye kwĩhoka Ngai. Nyonaga Ibrahimu arĩ na trust ĩngĩ na Ngai yarikĩire thĩinĩ. Na tũngĩhota atĩa kwĩhoka Ngai ũyũ tũtamũĩ? Tũngĩhota kwĩhoka Ngai ũngĩkorwo nĩ tũrikĩire kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe. Noguo tũngĩhota kũmenyana na Ngai ũyũ, na tũngĩthoma ibuku rĩa John nĩ rĩtwĩraga atĩ Ngai nĩwe, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na kĩarĩ na Ngai kĩambĩrĩria-inĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ũrathoma kiugo kĩa Ngai nĩ kũmenyana ũramenyana na Ngai. Bwana asifiwe. Na ũrĩthia ũgakoraga, na nĩ ngenagio mũno, niĩ nĩ nyendete gũthoma mũno Old Testament tondũ njuga reke ndore ũrĩa andũ aya meathurĩtwo nĩ Ngai matwaranaga na Ngai, nĩgetha amenye ũrĩa bataire gũtwarana nake. Tondũ ithuĩ no magongona twarutĩirwo ma njino. Bwana asifiwe. Macio ma njino marĩa Aisiraeli maremirwo nĩ kũhingia na makĩaga gũtherio nĩmo, macio nomo twarehereirio hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire. Koguo expectations, ũthingu ũrĩa Ngai endaga andũ a Isiraeli makorwo menaguo-rĩ, noguo ũthingu ũrĩa tũra expect tũkorwo twĩnaguo. Na ũhonokio witũ tũkawona through Christ. Na tweka ũguo nĩ tũkũhota kũmenya Ngai ũyũ. Arĩa mathomaga Bible mũno nĩ maugaga promises cia Ngai nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Na ndiũ we ũmũthĩ ũyũ-rĩ, kana niĩ ũmũthĩ ũyũ-rĩ, ndiũ ingĩhota kana no cihũre guoko promises iria njĩrĩgagĩrĩra Ngai witũ. Rĩngĩ nĩ tugaga nĩ twĩ nĩ ahonanagia, nĩ atuganaga, nĩ ekaga wega, tũtiũĩ nĩ Ngai ũhingũraga njĩra werũ-inĩ. No twathoma ibuku tuona maũndũ ekeire andũ arĩa manatwarana nake-rĩ, tukamenya atĩ nginya nĩ Ngai ũtũmagĩra ihuru rĩgakũrehera irio. Bwana asifiwe. God can use anyone, anybody, ona arĩa ũtangĩciria. Tondũ ihuru ũgĩciria rĩkuĩte nyama ũguo rĩkĩrehera Elija atĩ na rĩtiarũmaga. Bwana asifiwe. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũhoyaga, atĩ nĩ ekaga maũndũ mamagegania, nĩ ekaga extraordinary things to reach to us. Twaikara tũmwĩhokete. Nĩ twaririe ũhoro wa collaborate amongst ourselves. No tũtingĩhota collaborate tutangĩhoka gũkorwo na collaboration na Ngai witũ. Bwana asifiwe. Collaboration ya mbere yume na igũrũ, atĩ ũkorwo nĩ ũrahota gũtwarana na Ngai, nĩ tũrahota gwĩka wendi wake, nĩ tũrahota kũmathia ũthiũ wake, nĩgetha ithuĩ tũhote kũnyitanĩra. Koguo no mũhaka tũkorwo twĩ ngwatanĩro ĩmwe na Ngai. Ĩyo nĩ lesson ĩngĩ tũrona atĩ tutwarane na Ngai hapa kwa hapa. Ona maũritũ moka, ona tuona maũndũ magĩtherera na kũu-rĩ, ona tuona haro tũkarigwo kana nĩ igũtũkinyĩra-rĩ, ona andũ maigua ta kwario, andũ makanjia gũtetemeka. Bwana asifiwe. Kũrĩa amwe marauga rĩu na igũo tũrehithĩte-rĩ, twagwetwo tũke tũringwo. Bwana asifiwe. Macio no maũndũ marĩa maratũkora maritũ, no twĩna Ngai-rĩ, mwĩhoko witũ tũkũiga he Ngai. Na twahota gũcollaborate na Ngai wega-rĩ, nĩ arĩhotaga gũkaga. Ngeciria Ephesians nĩ tuona ihoya rĩa Paul kũrĩ Ephesians, na hau nĩho tũngĩona ũhoro wa ũrĩa tũrauga wa gũkorwo na tũkĩhota kwĩyaka, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Na ngũhoya twĩkĩrĩrwo ĩyo Ephesians 3 hau 16, nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩhota gwĩka maũndũ maitũ, nĩgetha tũngĩhota atĩa kwĩyaka. Na tukona hau ĩrauga atĩrĩrĩ, ngũmũhoya atĩ kũringana na ũrĩa riri wake ũingĩhĩte-rĩ, etĩkĩre kũmwĩkĩra hinya o mũndũ, nĩguo mũndũ wanyu wa thĩinĩ agĩe na ũhoti
nĩ ũndũ wa kũheo roho wake mũtheru. Bwana asifiwe. Haha tũrerwo atĩ ihoya rĩa Paulo rĩa atĩ Ngai nĩekũhota gũtũma mũndũ witũ wana thĩinĩ agĩe na hinya. Na ũhoro ũcio wa kũgĩa na hinya no tũhotire na mahoya na kũmathia kiugo gĩake. Na tweka ũguo ũtonga ũrĩa Ngai agũtũhe nĩ mũingĩ mũno, ũtonga wa ngoro. Toguo tũraigua Abraham na Lot mahetwo ũtonga mũingĩ. Ithuĩ ũtonga witũ gũkorwo wĩ mũingĩ atĩ tũrĩkaga maũndũ ma magegania. Tũrĩkoragwo atĩ twĩna ũtonga wa ngoro, wa kũiguanĩra tha, wa gũcayanĩra, wa kwendana, wa gũceranĩra. Tutige gũtuĩka nĩ tũtuĩkĩte reke njuge na gĩthũngũ very individualistic. Bwana asifiwe. Nĩ tũkinyĩte handũ tũkeyona no niĩ na ũhoro wakwa, ũkagaga kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩ twagaga gwĩkĩra iratũ cia mũndũ ũrĩa ũngĩ na tũkeyonaga o niĩ ndanjĩkĩire, niĩ ndarenda, niĩ ndionete tondũ ũrerora o haku. Tũngĩhota atĩa, Ngai angĩhota atĩa gũtũhe ũtonga ũcio wa ngoro atĩ atwĩkĩrĩre mũndũ wana thĩinĩ nĩgetha ciĩko citũ ihote kuonanithia wega wa Ngai. Rekei twĩkĩre hinya atĩ nĩ tũrĩthiĩ mathagio ũthiũ wa Ngai nĩgetha tũhote gwaka mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ona beyond twagĩa na wendo ũcio wa Ngai na kwĩcirania, nĩguo na waigua mũndũ ũngĩ nĩaga wĩra, tondũ twĩ in a situation whereby ũrakorwo mũthĩ wĩ wĩra rũciũ ndũrĩ wĩra. Ũmũthĩ wĩna biacara ũgakora biacara rũciũ ona ndĩnahota kũrĩha rent. Hihi tũgũkĩrĩtie kĩroho kũhota gũkua mĩrigo ya andũ arĩa angĩ. No ndemo rĩngĩ nĩ gũgũkĩrĩria biacara no ngũrehere irio. Bwana asifiwe. No nemo rĩngĩ gũgwĩkĩra ũndũ mũnene no ngwĩre atĩrĩ, ndaigua nĩ ũrathiĩ thibitarĩ, reke ngũnengere 500 ma tigiti. No tũngĩaga gũkorwo mũndũ wana thĩinĩ ndahũnĩte na ndagĩte na hinya, ndarĩ na macu, gũtirĩ ũndũ tũkũhota gwĩkĩra mwathani ũyũ witũ. Koguo Ngai atũhe hinya wa kũgĩa na hinya ũcio wana thĩinĩ nĩgetha tũhote kũmathia. Na wa mũico ingĩenda kũrehe ũhoro wa competence, atĩ skills icio cingĩonekana atĩa. Na no hau Ephesians hau 18 na 20 o ihoya rĩu rĩa Paul no rĩo rĩgũtũma tũgĩe na hinya. Atĩ rĩkauga atĩrĩrĩ, na tondũ ũcio mũrĩ hamwe na andũ arĩa othe amũre, mũhotithio kwĩgatĩra wega wendani wa Kristo, ũrĩa waramĩte na ũrĩa ũraihĩte na ũrĩa ũthiĩte na igũrũ na ũrĩa ũrĩkĩtie na thĩ. Atĩ tũrore ũriku ũcio wa Ngai na wariĩ waguo. Na nĩ tũhetwo ũhoro wa wendo mũno, nĩ tondũ no tũgĩe na maũndũ maingĩ manene no tũngĩaga gũkorwo na wendo. Wendo ũcio wa Ngai ũcio watũmire atũme mũriũ gũkũ thĩ, tũngĩwaga gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, nĩ tondũ wendo ũcio nĩguo ũrĩtũmaga tũkaigua twĩna wendo wa gũtungata. Nĩ tũretwo gũkũ kanitha-inĩ twĩrutĩre gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ tũrona kũrĩa kanitha witũ hĩnjĩte, no rĩngĩ tũkaga na wendo. Reke njuge nĩ wendo, nĩ tondũ Ngai gũtirĩ mũndũ atombire atarĩ na skills ciake kana kĩrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ waku. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa twaigua tũkĩrwo tũkĩre twĩke. Na ta Christian education kĩndũ kĩmwe tũngĩenda kũmwĩra ũmũthĩ nĩ atĩ nĩ tũkwenda o mũndũ kanitha-inĩ ũyũ associate na ngurubu fulani thĩinĩ wa kanitha. Bwana asifiwe. We need to know each other. Na reke ndĩmwĩre kũrĩ maũndũ marĩa matũmaga andũ magĩe ngwatanĩro ĩyo na mũkahota gũtwarana. Kũrĩa tũthiaga kũhoera mĩciĩ-inĩ itũ na ũhoro wa ngurubu, andũ nĩ mahotaga kũmenyana na gũtwarana wega. Nĩ tondũ o hĩndĩ ĩrĩa woka Sunday waikara hau thĩ na wacoka wauma no twage kũmenyana wega. Bwana asifiwe. No hĩndĩ twacemania district-inĩ citũ na hĩndĩ twacemania ngurubu-inĩ citũ tũkĩũrania tũgwĩka atĩa tũgĩthiĩ, nĩ tũrĩhota kũgĩa na ndundu ĩyo na ũgakoraga nginya ona the warmth of the church nĩ igũgũkinyĩra. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo rĩmwe rĩngĩ wonaga, tondũ gũkũ nĩ gwitũ, rĩmwe nĩ twĩtanaga rĩrĩa kwa mũndũ kwagĩa ũndũ, rĩmwe ona andũ tũtimenyanaga nĩ tondũ nĩ twagire ithenya rĩa kũmenyana. Bwana asifiwe. Na nĩ wega tuone ko Ibrahim ndoĩ Lot nĩ kana ka mũrũ wa nyina rĩ, rĩngĩ mũrigo ũcio ndangĩakuire. Ithuĩ tũkũhingũra opportunity irĩkũ cia kũmenyana
nigetha tuhote gukuanira mirigo, nigetha tuhote kurathimana. Rekei tuhote kwinyita nigetha tuhote gutungata Ngai, na tugitungata Ngai tutungete andu. Ni tukuhota guthie ku witness ni tondu tukwamba ithuĩ kwĩkĩra hinya nigetha tukiumagara matura maitu, na ni tũĩ mabata maria maitũra-inĩ maitu nĩ maingĩ. Ni tũradeal na issues nyingĩ mũno, society issues, na ni tukwenda tuthie nginya nja, tondu kũu nĩkuo ũrakora arĩa matoĩ Mwathani marendwo meke atĩa. Na nĩkĩo ũrona kaingĩ tũroka kanitha tũgoka arĩa moĩ Mwathani, nigetha ona rĩrĩa tũreta mũndũ ũkwenda kũheana Mwathani, ithuĩ tũtiakĩheanire ngoro citũ kwĩ Mwathani. Koguo rĩ tũkũhota atĩ andũ acio matoĩ Mwathani moke nigetha gwetwo altar call, andũ makahota gũka nigetha tũnyitanĩre hamwe. Tũkũhota atĩ kũhe andũ acio o ũguo tũuga irio, tũkũhota atĩ gũthomithia ciana ita icio tũrauga. Na nĩkĩo tũrauga mwanyitanĩra na ithuĩ rĩ, kĩrĩa watũhe rĩ, ona nĩ ũrĩkoragwo ũkĩhunjia ngumo njega ya Mwathani. Arĩa makauga atĩ kanitha wa PCA member nĩ wa ndũgamĩrĩire rĩ, na angĩhota gũthoma rĩ, ta imagine ũgũkorwo wĩ stakeholder. Koguo rekei tũnyitane guoko wega, na nigetha atĩ ona ihinda rĩrĩa matukũ marĩa Ngai agũtũhe twĩ gũkũ mũhuro wa riũa rĩ, nĩ tũgatiga a mark atĩ ciĩko citũ nĩ igatũthiĩ beyond our days here on earth. Bwana asifiwe. Koguo ĩno nĩ privilege Ngai atũhete. This is a platform tũhetwo nĩ Ngai ya gwĩka maũndũ marĩa mangĩtũma wega witũ ũgatũthiĩ mbere ya mahinda maitũ makinya. Koguo rekei tũrorerie maitho maitũ na igũrũ. That's our conclusion today, atĩ Ngai ũcio ũhotithagia no hotaga gwĩka maũndũ manene nginya marĩa tũra-imagine. Tũrĩkie na verse 20 of Ephesians 3 nigetha tũhinge mũthenya wa ũmũthĩ. Ephesians 3:20 rauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ we ũrĩa ũhotaga gwĩka maũndũ na agakĩrĩrĩria mũno mũno marĩa mothe tũhoyaga ona marĩa twĩciragia nĩ ũndũ wa ũhoti wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ rĩ. I think it continues. Continue to 21 tũrĩkie. IT 21. Bible yakwa ndirĩ na Gĩkũyũ, so we rely on that. O we ũcio ũragocagwo thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Kristo Jesu o nginya njiaro-inĩ ciothe tene na tene. Bwana asifiwe. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ atĩ Ngai ũcio ũhoti wa gwĩka maũndũ marĩa twĩciragia, atĩ ũcio nĩ Ngai ũrĩa tũbataire gwĩkĩra maitho maitũ na kũrĩ we, na nĩ agũtũhotithia gwĩka maũndũ marĩa marĩrehaga ũgoci wa rĩtwa rĩake. Koguo Ngai wa muoyo tũteithie mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere gwĩciria ũhoro ũcio wa Ibrahimu wa kwĩrwo arore na mĩena na mĩena. Ona ithuĩ mũthĩ ũyũ rekei tũigue Ngai nĩ aratwĩra tũrore mĩena yothe, na twarora twĩ na maitho ma kĩroho nĩ tũkuona ũrĩa Ngai arenda hĩndĩ ĩno twĩ muoyo. Rekei tũcokie ngatho. Ngai mwega na mũtugi, nĩ twenyihia moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega Baba, nĩ tondũ nĩ watwĩra atĩ Jehova wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Ngai. O toguo wabangĩte maũndũ mega kwĩ Ibrahim Ngai, na ũkĩmũhe promises nene Ngai atĩ nĩ agatuĩka baba wa ndũrĩrĩ ciothe Ngai. Mũthamaki mwega, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kwĩneana kũrĩ we. Ũngĩtuĩka mũtũtongoria, ũngĩtuĩka mũtwathi thĩinĩ wa ngoro citũ, nigetha Jehova tũhote gũthiĩ kũringana na kwenda gwaku. Mwathani, ithuĩ nĩ tũgũcũthĩrĩirie, ũke ũtwĩkĩre hinya, ũke ũtuonie njĩra, nĩ tondũ we twakwĩhoka we nĩ ũgũtũhingũrĩra maũndũ manene. Ona tũkĩhunjia ngumo yaku njega, mũthamaki mwega, reke ũtuĩke wa gũka na ũtũrathime na gũtwĩkĩra hinya. Na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Na no tũrie ũngĩkorwo wĩ hau na ndũgĩte na opportunity ya kũmenyana na Ngai ũyũ, nĩ ihinda rĩega rĩa mũndũ kwenda kwĩheana na Ngai, nĩ tondũ Ngai ndangĩhota gũkũhũthĩra, Ngai ndangĩhota gũtwarana nawe ũtamenyanĩte nake. Koguo ũngĩkorwo ndũrĩ wahota kũmumbũra ta Ngai na mwathi wa ngoro yaku, nĩ tũkũhoya ũke tũhoe nawe
yendaga tu o kwĩrekereria he Ngai. Ona ũtoĩ kũrĩa ũgũthiĩ ta mũndũ mwĩtĩkia, ũtoĩ ũtũũro waku ũgũthiĩ atĩa na mbere tondũ nĩ wetĩkia, no Ngai o ũrĩa atongoririe Ibrahimu atoĩ bũrũri ũrĩa athiaga, onawe woka thĩinĩ wa kĩhonokio, Ngai ũyũ nĩwe ũhotaga kũhe mũndũ njĩra na akamũnyita. Koguo wĩ hau, kwĩna ihinda ũngĩũka tũhoe hamwe na ũtuĩke wa kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai. Nĩ harĩ mũndũ ta ũcio? Kuona hatirĩ, koguo Ngai wa muoyo tũrathime na ũtuĩke wega. God bless you. Tũrathimetwo. Tũrathime. Tũtũrĩre Ngai rohe. Tũrĩre Elizabeth rohe. Thank you mũno, nĩ twarathimwo. Mathani arokuongerera. Nĩ ũkoragwo arĩ patron witũ, ũguo nĩ atũnyitagĩra mũno thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa Christian Education, and we are indeed very blessed, na tũgakiuga Ngai arothiĩ na mbere na gwĩka maũndũ mega. Nĩ twarĩkia ũhoro ũcio wa kũigua kiugo, na rĩu nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ ũcio ũngĩ, tũgũthiĩ ũhoro-inĩ wa kũheana indo citũ, mĩhothi hamwe na gĩcunjĩ, na twarĩkia kũheana mĩhothi na gĩcunjĩ, tũkorwo na kanya kau kangĩ ga support kana kuheana nĩ ũndũ wa wĩra wa Christian Education, na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkũ-invite Elder Elizabeth Kĩhato nĩgetha atũtongorie. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Maandĩko nĩ maratũririkania tũtigũkaga nyũmba ya Ngai tũtarĩ na kĩndũ. Don't come empty-handed. So I believe hete kĩndũ tũgĩkuĩte. Nĩ twanĩrĩirwo mũthĩ nĩguo tũkũrehe iheo citũ cia tithe, thanksgiving. Ndĩreciria hena bahasha. Ngĩkorwo hatarĩ na bahasha no woe guoko na igũrũ nĩ ũgũteithio nĩ ushers. Tũkũrehe iheo ciothe ciĩ hamwe. Tũkũrehe iheo ciothe ciĩ hamwe. Deacons nĩ tũgũteithania kuoya ciondo ici. Nĩgetha tũhoere iheo iria tũkĩte nacio. Tũrũgamei tũhoere iheo citũ. Let's pray. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twoka mbere yaku tũgĩkwambararia tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Twakwambararia mĩaraho mĩega tũgĩũka nyũmba-inĩ yaku nĩ twaigua kiugo gĩaku. Rĩu twakinya mahinda mangĩ ma kũrehe kĩrĩa tũkĩte nakĩo nyũmba-inĩ yaku. Twĩna iheo cia offering, twĩna iheo cia thanksgiving na tithe. Tũkahoya Ithe witũ tũrĩa tũraga muoyo, ũngĩrwo tuĩka wa gũciĩrathima. May you bless the work of our hands, our Father, we pray. May you bless our businesses, our Father, we pray. Even where we work, our Father, the Lord, may you bless it, O God. We rise against any scheme of the enemy upon our premises, upon our properties, upon everything that, Lord, you've given us, O God. Our humble prayer is that, Lord, may you bless us. May you expand our territories. May you cover us with the precious blood of Jesus. Kũrĩa andũ aya aku Baba macaragia mũgate wao mũthenya, tũtuĩka wa kũmarathima na kũmaramĩria mĩhaka. Nayo mĩbango yothe ya ngoma nĩ twamĩagithia kĩene. Maroho ma stagnation na ma poverty na wagi mothe nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũkĩrehe tithe citũ Ithe witũ na iria twatiga mĩhuko-inĩ itũ, no gũciĩrathima no ciĩke wega no twehererie memenyi ciothe. Nĩ twakwambararia na twagoca rĩĩtwa rĩaku. Kwĩna angĩ mangĩendire kũheana na matirĩ Ithe witũ, no tũkamenya ya Jehovah Jireh, our provider. The Lord, may you provide. We surrender everything to you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tũkũheana
tondu tutikire ingi eci no tukiambiria na mwena uyu no twikie na districts no turaheana iheo ciothe tithe offerings ciothe tugakena muno twamurehera twaremaja twaremaja tugakena muno twamurehera rushire tuhate beo shawe dani ayaraho kahinda gaka nĩ ngwĩta ũmwe wa Christian Education Chair Mary nĩ hĩndĩ mekũ-observaga wiki yao na nĩ mekugĩte mena maũndũ maingĩ maratanya na mareharĩria gwĩka ũguo nĩ mekũhote tũma-support ta gĩkundi nĩgetha mathiĩ na mbere na gwĩka project ciao cia gũ-support arĩa angĩ cia gũ-support maũndũ ma gĩthomo kanitha-inĩ ona nja ũguo Mary ndiramenya kana nĩ hauma na mũbango ũrĩa ũkũhũthĩrĩkĩte kana officials Mary ndirerwo officials nĩ mekũnganĩtie ciao gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ ũguo no kũmũhoya na tondũ tũtirĩ ingĩ mũndũ kĩrĩa akuire Christian Education bahasha no tũrehe haha still ushers nĩ megũtũteithia na bahasha na still hena pay bill 417676 account Christian Education tondũ wagĩkĩra district gũtarwo district-inĩ nao ĩno ya Christian Education cigũthiĩ kĩgĩna-inĩ kĩa ngurubu ĩyo nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere na project ciao tũkama-supportaga as a church tiguo nĩ marenda kũrĩhĩra ciana thukuru nĩ marenda kũ-empower andũ angĩ gĩgĩthomo so contribution yaku nĩ kũhũthĩka wĩra-inĩ ũcio tũrehere Christian Education kĩndũ kĩrĩa tũmaherĩrĩirie tũkũhoera indo ici mũndũ ũngĩkwenda kũma-support. Thank you, God bless you. Asanteni sana.
gwitikira kurugama na ngurubu ino ndikana he mundu atigiriro no ngikorwo ndukiuma na cash hena pay bill 718686 account Christian Education rugama ituhoera indo ici mwatuhe ni tondu wa gutheremia ngurubu ya Christian Education. Let's pray. Nitwoko ringi baba mbere yaku tukihoera iheo ici watuhe ithe witu ni tondu wa gutheremia ngurubu ino ya Christian Education. Mena maundu maingi mabangite maguteithia ciana itangihota kuriha school fees ona cia gwika maundu mangi maguteithia aria magikoma na magithoma na ni mahinyiririkite. Twahoya kigeno giki ithe witu ngiro kirathima ona marara matana marabanga maundu mau mothe twika wa kumarathima na twaheana tondu ohoro ithe witu twika wa guturathima na gutwika wega thini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twitikia amen. Karaithi. Thank you so much. God bless you. Kau ngai arotwika wega ni undu ucio nitwoka mwisho-ini wa githomo na tutanacokia ibuku vestre ni twakuria turugame nigetha tuge witikio watuma na riu wega mwathani witu Jesu Kristo nigetha tucokie ibuku vestre ni tukuina rwimbo ruria ruinagwo moca Jehova ni namba 185. Goca Jehova Ngai wa iguru na hinya wa ngoro yaku yothe na mwende muno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke Ngai rĩtabuthaga Yes,